Umwe wa mbere ndingĩũria nĩ nginya mũingĩ ũhote gũtĩa borithi nĩ tondũ rĩrĩa twa treat officers aya ta matarĩ andũ, the most obvious thing nĩ o gũtũ treat ta tũtarĩ andũ. Ũguo request yakwa nĩ to the community, kũrĩ ithuĩ a Kenya, reke tũtreatage officers aya ta andũ, tũmenyage nĩ our brothers, nĩ our sisters, na tuoma treat ta andũ automatically nĩ makũhota kũ reciprocate ũndũ o ũcio, nĩ tondũ ndũngĩheana wendo ũtahetwo wendo. Ũguo ndingĩũria every Kenyan, every one of us, reke twende officers, reke tũma treat ta andũ nĩgetha onao mahote gũtũ treat ta andũ. Concerning the community around here, we have got a very good public relations with the members of public, and so far since the beginning of the festive season, the level of crime has gone down because the community around here are volunteering with information, and we have been assisting them in time of need. So we are very much thankful with the Victor's Church International for appreciating officers of Mathira East Sub-County.